Ikundi itarĩ cia thirikari na iria ihĩmbĩirie ũrĩmi wa kĩmerera ikoretwo igĩthondeka na gũthomithia arĩmi umithio wa ũrĩmi wa kĩmerera kaunti-inĩ ya Kiambu. Gagũkorwo igĩteithania na arĩmi nigetha mamenye njĩra nyingĩ cia ũrĩmi atĩ no mahũthĩre chemicals na no mahũthĩre njĩra ya agroecology kana ũrĩ muoyo ũrĩa ũtarahũthĩra chemicals na makorwo makĩgĩa na maciaro ona maingĩ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa magĩa na mahũthĩra chemicals. Ikundi ici ciũkĩte na watho wa kũgitĩra tĩri ũrĩa ũreĩta agroecological bill na marenda ũcirĩrwo nĩ mbunge ya Kiambu na kwahoteka ũhĩtũkio. Ũrĩa policy ĩno na bill cikoretwo cikiuga nigetha mahote gũkorwo mena ũhoro ũcio na maiyũkie indo ici nigetha rĩrĩa cirĩ makora kũrĩa assembly na makĩria bill yoka magakorwo atĩ marĩ na ũhoro ũcio na nĩmaiyũkĩtie na nĩmakoretwo mamenyete bill ĩyo ĩrauga. Nĩguo watho ũyũ kũhĩtũkio, mĩtaratara ya kwamba gũthomithia ma MCA ya Kiambu bata waguo no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo, kũrĩa rĩu marĩ ikereka-inĩ rĩa kũmaiguithia na kũmatarĩria bata wa watho ũyũ wa agroecology policy. Tũkũhũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo tũthondeke watho ũgũkorwo wĩ beneficial kũrĩ andũ a Kiambu na mbeca iria tũkoretwo tũkĩ-invest kũgũra fertilizer rĩu tũcicenjie kana tũgĩe na vote line ya sensitization thĩinĩ wa mashinani nigetha andũ magunĩke. Watho ũyũ ũngĩhĩtũkio Kiambu megũkorwo marĩ kaunti ya kerĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kuma kaunti ya Murang'a, kũrĩa arĩmi mekũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera, nayo thirikari gũteithia arĩmi na indo na ataaramu a kũmateithia kũriũkia tĩri kuma ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ cia kũhuhĩrĩria na bataraitha ndũrũ. Watho ũyũ nĩ ũhĩtũkĩte kũndũ ta Murang'a, na ithuĩ nĩkĩo tũrenda Kiambu nigetha tũwĩhĩtũkie tũteithie arĩmi aitũ nigetha tũhote kũgĩa na irio ici, irio igũtũteithia mĩĩrĩ itũ na irio iria iteithagia arĩmi aitũ. Kuongerera thogora, cost of production no nĩ sustainable tondũ arĩmi nao acio twathomithia rĩ nao nĩ megũtigwo magĩthomithia acio 25 out of acio 25 nao nĩ megũthomithia angĩ erĩ in future na ĩyo nĩ ĩgũtuĩka sustainable. Muoroto waguo nĩ kũgitĩra tĩri gũthũkio kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi na ũhũthĩri wa bataraitha ndũrũ iria ihũthĩkaga gũkũria mĩmera. Ĩkorwo ĩna mĩtaratara ya gũkorwo tũkĩhũthĩra indo cia kĩmerera nigetha tũhote kũgitĩra ona andũ aitũ kuma gwĩ chemicals. Ndĩ chairman wa committee ya health nĩtugaga atĩrĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku, tondũ ũngĩkorwo tũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ona maũndũ marĩa maingĩ tũrahota gwĩka tũtikũhota kũmeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.